Barabara-inĩ nene ya kuma taũni ya Kĩrĩainĩ gũthiĩ Kangema handũ hoĩkaine ta Kanjama harĩ na ũgwati. Barabara ĩno yambĩrĩirie kũrikĩra na thĩ na kwenyũka, mũnini wa kamĩcina Mathioya Kipchumba Ruto akĩũria ahũthĩri aya gũkorwo na ũmenyereri mũnene. Tuko uangalifu, tumeambia minister wa transport kupitia mjumbe wa hapa, on Thursday watatuma engineers kukuja kukagua kufanya examination, kwa sababu hii area hii daraja itaenda yote, so drivers wawe uangalifu na wananchi. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere barabara ĩno kwenyũka ũguo, kuona ona ndĩnanina mĩeri 3 kuma ĩrĩkie gũthondekwo, kũrĩa thirikari ĩrahũthĩrĩte mirioni 176 kũmĩthondeka. Inaonekana hii kazi haitaisha kabla tujue kiini ya hiki kitu. Vile tunaona maneno inaenda namna hiyo, inaonekana kama hapa chini iko sababu ambaye inataka kuangaliwa kwa upana. Kũringana na arĩa maikaraga kĩanda wa haha, matwĩrĩte hĩndĩ ciothe kĩenyũka mambaga kũigua tarĩ ngwa, na rĩu guoya wao nĩ atĩ maĩ nĩmambĩtie gũkunũka na thĩ mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene. Niĩ nĩ makaga rĩrĩa gwatuĩka tondũ nĩ kũinaina kũinainaga, kũgĩaga gĩthingithia, gũkagĩa mĩatũka ngwĩciria nĩ ũracũthĩrĩria kũrĩa mũgũnda, nĩ ũrona ũguo ĩyo mĩatũka ũguo ũrona nĩ ũgũthiĩ ũkĩroraga ĩyo ĩngĩ ũkũmĩona, ĩyo ĩinainagia thĩ, gũtirĩ nginya mwana ona wa rũkenge ũteiguaga na agokĩra. Tũraraga tũthikĩrĩirie arĩa angĩ marĩ ithuĩ tũraraga twĩthikĩrĩirie tondũ tũtimenyaga ituĩku rĩrĩ ũrĩa rĩũkaga na ũrĩa rĩhana, nĩ mũkũrĩona ũrĩa rĩhana, tũtimenyaga kana maĩ makakunũka o rĩmwe matũkore, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta karabati thondeke na mahiga, ĩgatũka rĩmwe na ĩkagamba kuo ũkĩyonagĩra na maitho. Nĩ kũrĩ kũndũ kũmwe kũrathiĩ thĩ, kũrĩa kũngĩ gũgokĩra igũrũ, kũmwe gwatindĩkwo gũgathiĩ thĩ, kũrĩa kũngĩ gũgokĩra igũrũ, koguo ũhoro ũcio ũgatũmakia na tũkarigwo kĩanda gĩkamũico gĩkaumũrũka tondũ andũ a itũra rĩrĩ arĩa marĩ mwena ũyũ wa kĩanda ona gũkoma kwao no thĩna, kiugũ kĩrĩ harĩa mwene kuo gĩkunũkĩte maĩ kwa ng'ombe na mĩgũnda ĩkĩrĩ o mĩnini, mũndũ akarigwo rĩu akuma hau athiĩ nakũ kũngĩ na wĩna ng'ombe na maũndũ macio mangĩ mothe. Niĩ no njugire handũ haha tũthondekerwo tondũ aikari a gũkũ nĩ marateta mũno matikae gũkuo nĩ kĩnyamũ gĩkĩ kĩroka na gũkũ. Thutha wa thirikari kũhũthĩra mirioni 176 rĩu cironeka ta irorĩire, kuona barabara ĩno nĩ yambĩtie kwenjeka rĩngĩ, arĩa maikaraga kĩanda kĩayo makĩenda thirikari ĩmahe mĩgũnda kuona no kũrenyũka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanjama barabara-inĩ ya Kĩrĩainĩ gũthiĩ Kangema kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.